State corporations, development partners. Kũringana na minista wa kĩgĩna Henry Rotich, kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka na ũrĩhi wa mĩcara gĩkoretwo kĩongererekete na mũigana wa ciringi bilioni 100 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, kuma harĩ ciringi bilioni 300 nginya harĩ ciringi bilioni 400 ũmũthĩ ũyũ. While we continue to face increasing expenditure pressures amid scarce resources, we shall continue to tighten our fiscal policy by reducing on all non-core expenditures while undertaking policy, legal and administrative revenue mobilization efforts. We have reduced the fiscal deficit to 7.2% of GDP in the financial year 17-18, and we plan to run a deficit of 6% of GDP in 2018 and 2019, and progressively lower that to below 4% by 2021-2022. Nĩ kumana na itacokia rĩu budget ya mwaka twerekeire wa 2018-2019 ĩratanywo gũkorwo ĩna ũgarũrũku mũnene. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga itanya inene nĩ gũthinga mahoro maya na nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩnene nĩ kĩaunithĩrio tabarĩra-inĩ cia waki mũno makĩria harĩ itugĩ inya cia ũthii wa nambere iria mũtongoria wa bũrũri aratanya gũkinyanĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. We will align public investments to achieve, among many things, the following: to support value addition and value creation, and to raise the manufacturing sector share of GDP from 9% at the moment to 15% by the year 2022. Harĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩgũthaganĩtio na methingi ya kuoya mawoni ma mũingĩ na marĩa megũcoka gũkuruhanio thondeki-inĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte, Rotich augĩte mararongoreria gũthondeka bajeti ya mũigana wa ciringi trilioni 2.8 makinya matiganĩte makĩgathĩkĩrwo rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA na nĩguo gũthinga mĩanya ya kũrĩa igoti rĩa bũrũri rĩkoretwo rĩkĩũrĩra. The rollout of the integrated custom management system to seal loopholes at the customs to prevent concealment, undervaluation, misdeclaration and falsification of import documents. Second, implementation of the regional electronic cargo tracking system to tackle transit diversion. Riboti ĩno erekereirio rĩrĩ mũingĩ ningĩ gũbatara kwĩhotora kũrũgamĩrĩra mĩcara mĩritũ ya ambunge, kuona ambunge othe arĩa marĩkoragwo kamĩtĩ-inĩ cia ambunge nĩ mecokeirie marĩhi maritũ ma njoherera hamwe na mbeca cia maguta ma ngari harĩ ng'endo cia kũgena icigo-inĩ ciao cia ũmbunge, marĩhi marĩa merĩga gũthengio nĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara ya SRC. Kwa mũhiano mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ambunge arĩa amũkagĩra ciringi 10,000 o mũthenya na mũigana wa ciringi 160 gũkũ na wanini ao magĩbokera mĩhuko ciringi 8,000 o mũthenya na ciringi 128 o mweri. Nao amemba kamĩtĩ icio marĩrĩhagwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 5,000 o mũthenya na mũigana wa ciringi 180 harĩ mweri. Ningĩ ambunge nĩ marĩamũkagĩra ciringi milioni 150 o mweri cia maguta ma ngari, o mũmbunge akĩrĩhwo ciringi 187 o harĩ kilomita, ũndũ ũrĩa rĩu gũbatara Kenya kwĩnyitia mũthiori makĩria na nĩguo kũgomania kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1.8. Ũritũ ũyũ gũkorwo gĩkomera Kenya o rĩrĩ ngarama nditũ ya kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩmagũmĩire kumana na kũhaica kwa mathogora ma maguta hamwe na thogora wa igũrũ wa mũtu wa ngima. Mendekithia ma bajeti ĩno matanyĩte gũtengemanio mbunge-inĩ ya Icirĩro tarĩki 15 mweri-inĩ tũrorete wa ĩrĩ.